Kwa ihinda iraya itura ria Ngoigwa rirakoragwo na makumbi ma rukungu hindi yothe kwina ruhuho kana ndoro nditu riria kwaura, no riu thina uyu urorete gukinya muthia thutha wa mumbunge Alice Ng'ang'a gwikira rami barabara cia itura riri. Twi haha ni undu wa maundu ma barabara iria turekira kilomita 15 guku gwitu estate ni ito ya Ngoigwa. Turenda Ngoigwa ituike town by itself, na nikio nginya ni turageire na ACC mweru na nginya twina OCS mweru, na nikio turaiga maundu maria mothe turikagira guku tugekira guku tene ni undu ni urona ino ni kire Ngoigwa ni ya kire mundu ndarahota kuma nyumba na ngari gukuama, no ni undu wa rami ino turekira nginya andu mbogi ya nduthi ni ajira kidore ni endelee na kazi tondu na wira wao ni ukuhutha nginya wa gukua andu. Aikari makiuga ona mihango ya ukui na biashara ni kuhutha. Ngoigwa ni turite taririganiire gwa kahinda kanene muno, njira ciothe igakorwo ithuku muno, rina mbiri na itwareka kuhinguka wega, no ni turi na ngatho muno ni undu wa wira uyu urarutika guku tondu bara ciothe cia Ngoigwa ni wira ni urarutika wega, rami ni rekirwo, tugacokia ngatho muno kuri thirikari na andu aria manyitiriire uhoro uyu, tumere ni tukenete ni uhoro uyu muno na ni turacokia ngatho tondu riria bara ciathondekwo itura ni riagira. Ahuri biashara aria nduka ciao cingetheire barabara riu makiuga ona mena mubango wa guciandandura. Biashara ni cikwandanduka tondu riu andu ni marihota kuma bara-ini iria nene ya rami. Taithia andu a biashara tondu at least ni tukwaramia na tukuhota kuona mbeca nyingi. Ino ni ceceni ya Inooro TV, Ngoigwa Thika, na ni njitagwo Moses Ngige.